Wonaga kwĩna premature death. Na mũngĩrora muone nginya andũ arĩa marakua mũno nĩ anake a mĩaka 40 gũcoka nginya 20 nĩo marakua mũno mĩtino-inĩ ya barabara. Nĩ hinya mũno ũigue mũthuri wa mĩaka 70 atĩ nĩonekire mũtino wa barabara. Nĩ hinya wĩigue cũcũ wa mĩaka 80. Oh, nĩ oka. Okay, good, okay. Wow, thank you, sweetheart. Sit down. Bwana asifiwe. Nĩkĩo ũkaima atumia mwĩ wana kanitha ũyũ Ngai. Mwathani arotũria kanitha ũyũ tondũ kanitha ũyũ ndũngĩrwarĩra pressure gũkũ, ndũngĩrwarĩra cukari gũkũ. Kanitha ũyũ nĩ mwega, ugai nĩ mwega. Ugai bishop arathimwo nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ngoma akĩrwo atĩrĩrĩ, we nawe Shaitani tathikĩrĩria, ũgũtũra ũrũmagĩrĩra rũciaro ruothe rwauma thĩinĩ wa mũtumia ũyũ na warũnyita mbere ũkarũma ndira, naruo rwakũnyita mbere rũgakũringa mũtwe. Nĩkĩo onaga nyoka ĩkiumĩra ũguo wĩiguaga rũme ĩha ĩha, yaingĩrĩra kũ, yaingĩrĩra kũ, mamĩringe mũtwe mamĩũrage. Harĩ ciugo ciaumire kanua-inĩ ka Ngai na nĩcio nginya ũmũthĩ ũyũ tũrĩagĩra, tondũ kĩarĩ kĩrumi kĩa Ngai nĩatũrumire. Sometimes Kristo nake agĩũka nĩgetha connection itũ na Ngai ĩcokanwo, our relationship with God ĩkuakuhĩrĩria ĩcokanwo, tondũ Ngai nĩarĩkĩtie gũtũthengera nĩ ũndũ wa kũmwĩhia. Na nĩkĩo thaa ici maũndũ mamwe wonaga nginya thĩinĩ wa family yanyu matikoragwo me ma kawaida, tondũ God did not design you for that. Gũtirĩ Ngai ombire, gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai athĩnĩke. Asa. And today we want to declare tondũ Kristo nĩakuire mũtharaba-inĩ na mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Ũguo noguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ harĩ na kĩrumi mbere rĩ, korwo harĩ na maũndũ maririo rĩ, Kristo tondũ nĩ akuire rĩ, ũmũthĩ nĩ tũra declare kũhotana kwa Ngai. Amen. We are declaring the greatness of God. Today we are proclaiming the seed of greatness. We ũtũraga ũthĩnĩkaga nĩ ũndũ wa ciana ciaku, ũtũraga maithori. Today we are declaring the greatness of God to your kids. Bwana Yesu asifiwe. Na no nginya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai onanie hinya na onanie ũhotani wake mũtũrĩre-inĩ waku. Ti atĩ tondũ cũcũ wanyu etagwo Wanjirũ nawe wĩtagwo Wanjirũ na cũcũ wanyu akuire nĩ ũndũ wa cancer, rĩu wĩragwo nawe ũgakua nĩ ũndũ wa cancer, ona ũtũraga na guoya. Mwĩrĩ wa cũcũ wanyu tiguo mwĩrĩ waku. Ndĩrenda gũtangatha atĩrĩrĩ, we ndũgakua nĩ ũndũ wa cancer ĩyo, cancer ndĩgakũraga ona ndũkamĩona rĩngĩ. Today we are declaring. Kwanyu maigaga nĩ kũnyuagwo njohi mũno nginya ũtũraga ũrĩraga uga Ngai niĩ mang'ania ndagatũkie ithe, nĩanyuaga njohi mũno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio marĩ irumi cia tene nĩ maũndũ maragio na magathondekwo, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ rĩ, we want to declare atĩ ciana ciaku itikanyitwo nĩ roho wa maithe mao, itikanyitwo nĩ roho wa andũ arĩa makuire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. That is the declaration. Bwana Yesu asifiwe. Family-inĩ yanyu nĩ wokire Nairobi, no nginya ng'ombe ĩna ũrugarĩ. Aca ndigũthiĩ na direction ĩyo. No nginya kaũndũ gothe gekĩkire kwanyu nĩ wohũragĩrwo thimũ, na rĩmwe ndũkoragwo nginya na ũteithio, ona ndũkoragwo ũkĩmenya ũgwĩka atĩa, tondũ nakuo gũkũ mathĩna makũingĩhĩire ta kĩ. Ndĩrenda kũ declare atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũ declare atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũ declare atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũ declare atĩrĩrĩ, Kuma muthenya wa umuthi gutire thimu ikauma kwanyu kuria waumire, gutire thimu kuuma kwanyu kuria waumire, umagire uteithio uria marenda, tondu Ngai ni aroka guguteithia. There is a special seed of greatness in your life. Urihuragirwo thimu uritie, what is your problem? Okay, hey, ndagika ithano nyume handu kamucemanio, I sort out. Ni undu wa hinya wa Ngai. Praise the name of the Lord. Hakuna kuhangaika tena. Atiriri, ningatũma andũ arĩa mamũkagĩrĩra mamwĩtigĩre mũno. Kũrĩ andũ makũmwĩtigĩra nĩ ũrĩa Ngai agũcenjia mĩtũrĩre yanyu. Kũrĩ andũ makũmwĩtigĩra nĩ ũrĩa Ngai akũmwĩkĩra. Kũrĩ andũ makũmwĩtigĩra nĩ indo iria Ngai akũmũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maiguire mwana waku nĩ araheo wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩna, na tondũ our brothers of compassion nĩ makoragwo na mawĩra na nĩ maheaga ciana citũ. Waigua Jeff afanikisha nĩ arandĩkana na nĩyo atũirĩtu twĩrĩ gũkũ kana tũmĩana twĩrĩ, ũteng'eragia mũcene harĩa ũkuonera Jeff, woi ndũtigane na ũcio, na gũtirĩ mũndũ ũtamũmbĩte gũkũ. Ndũtigane na mũirĩtu ũcio na nĩguo mũru anyuaga njohi. Ndũtigane na mũirĩtu ũcio na nĩguo mũru ekĩraga ũru mũno. Ndũtigane nake na ũcio agũka gũgũthũkĩria kambuni. Ndĩrenda gũtangatha atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mathire makĩaria ndeto njũru, nginya ciana ciaku itũraga thĩna-inĩ, tondũ kũrĩ andũ macicukire rĩrĩa Ngai endaga gũciteithia. No ndĩrenda kũndikĩrĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũndikĩrĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũndikĩrĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ araharũrũkia ũhotani wake, nĩ araharũrũkia. Hallelujah. Yes. Inyuĩ mũtiũĩ andũ, inyuĩ nĩ kũmona mũmonaga andũ. Andũ andũ nĩ kũmona mũmonaga, mũtimoĩ, mwamonete ũtukũ. Andũ matiendagĩra mũndũ maũndũ mega. Ũkoraga nginya mũndũ na nĩ mũtumia mũgima agĩthiĩ gũthiũrũrũka kaburi ka mĩaka magana ona tũtiũĩ nũ wathikĩtwo ho, atĩ harĩ ũndũ arenda kũrongoreria bamĩrĩ ĩyo, atĩ harĩ ũndũ arenda kũrongoreria ciana ciaku, atĩ harĩ ũndũ arenda kũrongoreria mũthuri waku, atĩ harĩ ũndũ arenda kũrongoreria mũtumia waku. No ndĩrenda gũtangatha atĩrĩrĩ, today being a declaration Sunday, today being a declaration Sunday, I want to declare, I want to declare any kind of witchcraft, any kind of witchcraft, any kind of witchcraft. Nĩ hote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa magũthiĩrĩire, arĩa magũthiĩrĩire, arĩa magũthiĩrĩire nĩ ũkũmona na ndũkamona rĩngĩ, na magĩkuona rĩ nĩ makona harĩa Ngai akũigĩte. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, kwarĩ na athamaki atatũ. He mũthamaki wetagwo Jehoram. Jehoram was a king of Israel, and he was a son of Ahab. Rĩrĩa Ahabu akuire rĩ, Jehoram na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ etagwo Joram agĩtuĩka mũthamaki wa 18. He was 18th king of Israel. Hĩndĩ ĩmwe Aisiraeli na Amoabi magĩũkanĩrĩra, na mokanĩire tondũ wa rĩrĩ, Amoabi rĩrĩa Ahabu atanakua arĩ mũthamaki rĩ, nĩ marĩhaga igoti, magatwara ng'ondu, maguoya ma ng'ondu, arĩ indo iria marĩhagĩra igoti narĩo. No rĩrĩa Ahabu akuire magĩtiga, makĩanjĩrĩria gũkanĩrĩra na Joram mũthamaki mũrũ wa Ahabu. Nĩ harĩ na mũthamaki ũngĩ wetagwo Jehoshafatu. Jehoshafatu rĩ arĩ mũthamaki wa Juda, na nĩ harĩ na mũthamaki ũngĩ wetagwo Mesh. Rĩrĩa Joramu Manjĩrĩirie gũkanĩrĩra na Amoabi, mũthamaki wa Moabi etagwo Mesh. Rĩrĩa manjĩrĩirie gũkanĩrĩra makĩanjĩrĩria mbara. Mũthamaki ũgwĩtwo Joramu rĩ akĩhoya ũteithio kwĩ mũthamaki ũgwĩtwo Jehoshafatu, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ Amoabi nĩ matũkĩrĩire ithuĩ Isiraeli rĩ, nĩ ũgũtũteithia tũthiĩ tũkahũrane nao. Praise the name of the Lord. 2 Kings chapter 3. Nĩ ũgũtũteithia tũthiĩ tũkahũrane nao. Rĩrĩa makinyire rĩ, mũthamaki Jehoshafatu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ngũgũteithia, nĩ ngũkũhe mbũtũ ya mbara na thigari ciakwa tũthiĩ tũkahũrane na Amoabi. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa makinyire werũ-inĩ wa Edomu rĩ, Jehova Ngai akĩmaneana kũrĩ thũ ciao. Maĩ na irio na nginya ndigiri ciao iria makuĩte imwe ikĩanjĩrĩria gũkua, maĩ magĩthira, irio iria makuĩte igĩthira, na me werũ-inĩ wa Edomu. Ta tũthomere verse 11, verse 11, chapter 3, 2 Kings chapter 3 verse 11. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Jehoshafatu akĩũria atĩrĩ, gũkũ rĩ nĩ kũrĩ mũnabii ũngĩtũhoera kĩrĩra kũrĩ mwathani? Nake mũtongoria ũmwe wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki Joramu agũcokia atĩrĩ, Elisha mũrũ wa Shafatu ekuo, nowe watungatagĩra mũnabii Elija. Amen. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai amaneanire kũrĩ thũ ciao werũ-inĩ rĩ, na gũtiarĩ maĩ rĩ, na gũtiarĩ kĩndũ gĩa kũnyuo, ona kana irio ciao nĩ ciathirĩte rĩ, ona ndigiri ciao ikĩanjĩrĩria gũkua rĩ, Jehoshafatu mũthamaki wa Juda akĩũria atĩrĩrĩ, ĩ gũkũ rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai ũngĩtũhoera kĩrĩra kuma kwĩ Ngai? Nake mũndũ ũmwe agĩcokia akiuga atĩrĩrĩ, ĩ Elisha mũrũ wa Shafatu e gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, na mũthikĩrĩrie, kũrĩ andũ me werũ-inĩ thaa ici. Kwĩ mũndũ ũraigua piũ niĩ harĩa ndĩ ndĩ werũ-inĩ. Kwĩ mũndũ ũraigua piũ niĩ harĩa ndĩ ndirĩ na ũteithio ũngĩ, nĩ gũkua ndĩrakua, nĩ gũthira ndĩrathira, tondũ maĩ na irio nĩ ithirĩte. Marũni mahatĩrĩirio ũũ nginya nĩ ndĩrehitha, ndirenda kumĩra, tondũ harĩa ndĩ ndĩ werũ-inĩ, niĩ ndiramenya wĩ werũ-inĩ ũrĩkũ. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩ ithenya-inĩ rĩa Elisha, ndĩ ithenya-inĩ rĩa Elisha, tondũ nĩ